wa Ngai TV. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga, no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na irio cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ.
Jehova mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Saitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtũũrania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya,
tondu turuagirira ona riria tukomete tukerigwo. Nindagutia we Ngai wa iguru, nindagutia we munene wa nene, nindakwambararia we utacenjagia no tagarurukaga, nindakunenehia muno muthinjiri wa thinjiri, nindakwambararia we Jesu kigongona githeru, we muru wa Ngai uria we iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai nindakwinyihiria muno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, mehokere maundu mega maria moimanite na kuriwe, mehokere hinya mweru, mehokere utorania mweru, mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kurithio ni roho waku mutheru, roho ria uratutigire ureririe arutwo aku iyukia roho mutheru ndimutiga ta ciana cia ngoriai, uguo ni uratutigire mututeithia. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, nindakwinyihiria muno na nindakwambararia muno, nindagutugiria muno we uikarire giti gio thingu na gio theru. Jehova muthamaki wa thamaki, hinya waku ni muingi. Cera micii-ini ya athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, cera mawira-ini maria marutaga wike undu ungi mweru, cera mabiacara-ini biacara-ini iria marutaga wigocithie thiini wa biacara-ini ici, cera meciria-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi wigocithie thiini wa meciria-ini mao. Mathugunda ma ngoro ciao ni umoi. Jehova cerera ngoro ici, cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo, kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno.
Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona na kĩa airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtũũrania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtũũrania thĩinĩ witũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitoorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtoorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtoorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga. Ena uhoti wa kuhonania, na uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga. Ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri ĩmwe, mweri wa gatano, marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie, na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ, tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Woza. Wimwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Hama rĩtwa njĩtagwo David Bovua. Na ni Maki Njuguna. Ai, na twĩna fomu. Umesikia kuhusu hii fomu? Jo bana, uradi.
Inakwambia kuna walk ina happen on the 11th of April na itakuwa na Saturday. Kutoka pale Banana twende Denderu, tupitie pale Ruaka manze, tuchukue machaji wa pale Moshadha, tukamio all the way manze tufike hadi Bano. Tukinya Banana tumufagira a very good event manze. Sijui kama unajua kuna refreshments. Wala bunchapia. Kuna speakers manze, nakwambia tuta address the issue of drug and substance abuse in our community. The biggest sponsor unajua ni nani? Manze tuko na bishop mwingine Mwecheche bana. Bana the CEO of Murata Wangai TV ametusponsor manze na ametuambia the whole thing itakuwa live. So manze mimi nawaambia weka youth man. Hiyo day usihate bana. Itakuwa nyingine for mingine uradi na tunajita Rising Boy Child na tunasemaje say yes to purpose, say no to drugs. Ndio hiyo sasa. Say no to drugs, yes to purpose campaign. Kuna form. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai. Ni wega Ngai, ni wega Ngai. Ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai. Thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, thank you Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere.
nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku, maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka,
kiria kiratwirio gitikuoneka ona mibango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mibango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mibango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩ agariũrana na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai, twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka,
wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩothikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Murata wa Ngai, ĩno nĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njathainĩ. Tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri ũmwe wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ. Muoroto wamo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũhoera andũ arĩa arwaru. Magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njathainĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagatĩ kanyu ũrwarĩte. Ũcio nĩete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, na rĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia,
turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wako Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Witu arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa ithe witu na ngakena ni kumenya ni ihinda hetwo ni Ngai ria kumutungata na ria kumucokeria ngatho. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na twiho nigetha twambararie na tunenehie ritwa ria Ngai na tugoce ritwa ria Ngai na tuge Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ni mwagiriru na ni muthingu maundu-ini mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo wi karibu sana nigetha turute wira uria Ngai witu atuhete na twarie kiugo kia Ngai witu kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ngwenda tuhoe nigetha tuingire utungata-ini witu na githomo-ini gitu kia ibuku ria Danieli na nigetha tuhote guthie na mbere na maundu maria Ngai witu atwihokeire na tuhote kwaria, kuigua, guthikiriria na kuona nigetha tuhote gutwarithia kanitha uyu wa Ngai na mbere. Rekei tuhoe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩhoka mũno wĩra-inĩ ũrĩa ũhete. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca mũno Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke thayũ na gĩkeno cionekane. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo na ũtaũku, na nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre biacara ciao tondũ wĩtagwo Ngai.
lathima athuri aya na atumia na anake na iritu makiumagara na makihunduka itikira ukorwo wi Ngai iguru ria muturire na muikarire wao. Itikira Ngai kigongona kiama kuonekana iguru ria muikarire wao. Igwirira andu aya kutha tuigwirire tha ni tondu wi Ngai. Ni twaganaga ni twikaga maundu mategugutithia na maundu mategukugocithia. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini hinya waku reke wonekane. Na thayo waku reke wonekane. Wihokeku waku reke wonekane. Nindakwambararia muno na nindakugoca muno na gutire Ngai ungi tawe. Ndongoria maundu-ini mothe Mwathani, ndongoria wira-ini uyu Ngai, ndongoria utungata-ini uyu. Kuria guothe mitambo itu irakinya, ndagutheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndahoya gwitikirika, na ndahoya kiugo giaku kuiguo na kuiguika thiini wa ritwa ria Jesu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuthondekere muikarire witu na muturire witu tondu ni uri uhoti. Kenia ngoro ino Mwathani na meciria maitu. Kenia mĩĩrĩ ino Ngai ino etagũtĩithagia na etakũgocithagia, ino egacĩte na ĩkaremwo nĩ gũtuĩka hekarũ yaku. Turekere tu mũrĩithi ũrĩ hinya, turekere tu Ngai mwene ũhoti. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgaikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mwĩhokeku, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mũtheru, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya Ngai. Reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ thayũ, reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihoya rĩu, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ kuo, wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo nĩ Ngai. Na nĩ ngatho tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu, tondũ nĩ mũkirĩrĩirie. Nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ na mothe ndĩmwĩraga no maitũ. Ira ndĩratindire kũrĩa Naikuru, Sunday twatindĩte kũrĩa kwa Pastor Mwai, na Ngai witũ agagĩkorwo arĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ magraduatĩte erĩ Pastor Dan na Pastor Mwai, ngakĩra Ngai nĩ ngatho. Tũkoretwo tũrĩ mahoya-inĩ ũrĩa Ngai egũtwarithia wĩra wake na mbere, na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ aiguĩte. Ngwenda tũhoe na thaburi ya 142.
tuhoe na thaburi ya igana rĩa 42 na rĩu ngwĩciria maũndũ mothe nĩ macokete nomo, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ mũrĩega na mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona twanoga rekei tũnoge nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ingĩra thĩinĩ wa thaburi igana rĩa 42 nĩtwona mĩhũthĩra, nĩtwona hoya nayo, na Ngai witũ anakorwo akĩririkana ngoro citũ, na Ngai witũ anakorwo agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru marĩa maratũtongoria mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo nĩ rĩrĩ: ngũkaĩra Jehova na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova o na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova o na mũgambo. Handũ haha ndanamũruta na ngamwĩra nĩ wega ũkĩhoya Ngai gũtamũka ciugo, gũtamũka ciugo, na nĩ wega ũgĩthaitha Ngai gũtamũka kiugo kĩraiguĩka. Mũgambo rĩ nĩ ũiguĩkaga, mũgambo rĩ nĩ ũthikagĩrĩrio na gũkaiguĩka, mũndũ ũcio agwetwo ũndũ mũna na mũna. Mahinda marĩa tũraririe ũhoro wa gĩkeno kĩa Ngai rĩ, Jumatatũ rĩ, tondũ na iro na ira ndinahota kũingĩra Jambo Radio, no kũrĩ maũndũ ndĩrathondeka na nĩ twarĩtie na amwe ao, na no ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere kwaria nao. Harĩ na maũndũ ndĩrathondeka, maikara wega rĩ, wona twetĩkanĩrie rĩ, wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa wagĩrĩire, itegũtinda ngĩmiciucwo meciria nĩ mũndũ, kana wĩra ũtinde ũkĩmiciucwo nĩ mũndũ. Mũgambo ũrĩa tũkaire Ngai naguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Mũgambo ũrĩa tũkaire Ngai naguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Daudi akĩaria akiuga, niĩ ngũkaĩra Jehova na mũgambo. Kaingĩ na kaingĩ andũ manahoya no ũkaga kũigua ũrĩa maroiga, na nĩ ndanera nginya ona ndungata cia Ngai arĩa twanakorwo nao ona kanitha-inĩ onaku, wakorwo ũrahoera Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, tiga kuga ndungata ĩno mũgwete na marĩtwa. Ngai ndanengerana Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra moko-inĩ maku, tiga kũigua hinya kũmũgweta rĩtwa. Wakorwo ũrahoera John Gĩthire wa Nding'ũri, tiga kũigua thĩna kũmũgweta na mũgambo mũnene, tiga kuga mũthuri ũyũ kana ndungata ĩno mũgwete na marĩtwa, ndĩrahoera John Gĩthire wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo ũrahoera Margaret Njeri wa Gatua, tiga kuga madamu ũyũ mũgwete na mũgambo maitho-inĩ ma Ngai, ndĩrahoera Margaret Njeri wa Gatua, ndĩrahoera Mary Ndirangũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahoera Sarah Wanja, ndĩrahoera Lucy Njoroge, ndĩrahoera Wanjirũ wa Njahĩ, ndĩrahoera Nancy wa Kamau na Nancy wa Njikũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrahoera Susan wa Njora, ndĩrahoera Lucy Njoroge, ndĩrahoera Munye wa Njeri. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahoera Selina Kanume, ndĩrahoera Margaret Wangari, tiga gũtinda ũkĩgerera ngerereba.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrahoera andũ aya Ngai aya na mũgambo mũnene, na ngwĩciria othe me mũtwe, aingĩ anyu mwĩ mũtwe-inĩ wakwa, tondũ nĩ andũ tũkĩrutanĩtie nao mĩaka mĩingĩ, nĩ andũ tũgĩkoretwo nao na ti andũ mangĩkĩgarũrũka, nĩ andũ megũtungata Ngai mĩaka yao yothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo, nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova o na mũgambo. Thaitha Jehova na mũgambo ũtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wa mũrata wa Ngai nĩguo marĩtwa maroka. Gaka gathimũ gakwa nĩ gakũrire mũno na ndiragate thaa ici. Haleluya. Ũkera Ngai ũhoro ũrĩa ũracaithia mũndũ ũyũ kana ũhoro ũrĩa ũranjaithia, ngũitũrũra mbere-inĩ yaku Ngai, ngũitũrũra mbere-inĩ yaku Mwathani. Nĩ kũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩa John Gĩthire, igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ Robert Mathenge. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, rekei tũgĩthaitha Ngai mĩgambo itũ ĩiguĩke. Na kanitha wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Kanitha watigirwo guoko-inĩ kwa Petro nĩ Jesu Kristo. Mũtikaigue thĩna, kanitha nĩ ũtoranĩtie. Kanitha nĩ ũtoranĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa mũndũ kũgweta mathĩna ma mũratawe. Na wona mũratawe ategũthiĩ na njĩra njega na nĩ araregwo mũrũnge, mũgwete hitho-inĩ kĩmahoya, no mũgwete na marĩtwa make, no mwĩte no mwĩtie. He mũthuri ũmwe ndetirie, ngĩona ũyũ nĩ athiĩte arwarĩte mũno, nĩ athiĩte nuthu. Ngĩra Ngai ndĩragũkaĩra nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ, na ngĩmwĩta marĩtwa make. Na ngĩmwĩta na mũgambo mũnene mũno, ngĩmwĩra coka, wathiĩ kũ? Gũtirĩ matũ gũtirĩ ruo rũtarĩ matũ. Ũthikĩrĩrie na ũigue, nginya gĩkuũ nĩ kĩrĩ matũ, nginya gĩkuũ nĩ kĩrĩ matũ. Gũtirĩ thĩna ũtarĩ matũ. Bata nĩ ũkorwo thĩna ũcio nĩ wawerekeria kũrĩ Jehova. Gũtirĩ ruo rũtarĩ matũ, na gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ matũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ,
na tondu twi mahoya-ini ma kuhoera arwaru rekei ndimwire tigai itheru ona aria meguka na aria mariukaga tigai itheru tiga guka na murimu wa ndiraigua haha tondu ndiraigua andu ni marahoerwo kuri andu mena mathina maritu kuri andu mena maruo maritu haya nini menyaga uyu imira tondu ni kuimirwo tigai itheru mugambo uyu ndirariria mundu ndanahoera mundu ndanariria uigue no unyite ati ngukaira Jehova na mugambo ni guthaitha ngugithaitha Jehova ona mugambo uhoro uria urajaithia nguiturura mbere-ini yaku undu ucio uragucaithia wina ruo uiturure mbere ya Jehova uiturure mbere ya Jehova undu ucio uragucaithia wina ruo uiturure mbere ya uria uri hoti utegwitigira utire murimu witagwo haha utire murimu witagwo hau akorwo ni cancer iratucaithia tukumiturura mbere-ini yake uyu niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake okorwo ni diabetes iratuthumbura tukumiturura mbere ya Jehova tukimitaga ritwa toka na uende Bwana asifiwe sana tigai itheru na wira uria Ngai arekereirie kigongona-ini gutire na mathaa ma guitanga gutire na mathaa ma guitanga mundu uria kuigua igue na gutire na mathaa ma guthaitha mundu ni mathaa ma kugiriria thina uria ndi thiini waguo ni ithaa ria kugiriria ruo ruria ndi thiini waruo ni ithaa ria gukaira Jehova na mugambo thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno ati ni kumuonia menyamaro iria ndi nayo waga kuonia Jehova menyamaro iria wi nayo ri uguteithika atia mwarĩ wa ithe witu mũrũ wa ithe witu Bwana asifiwe sana tuli uhoro-ini wa kuhoera arwaru mweri-ini wa kuhoera arwaru no nginya tunie Jehova menyamaro iria twi nayo kathagathaga meciria maku na rurimi rwaku kathagathaga meciria maku na rurimi rwaku uyu ni utungata urekereirio giti-ini gia thamaki ni utugi urekereirio giti-ini kiawa nikio urenda guthagathaga meciria maku nikio urenda guthagathaga ngoro yaku ati ni ngumuonia menyamaro iria ndi nayo Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia tathikiriria uigue laini ya gatatu na turi ihoya-ini mahoya ni njui tumenyerete ma kuhinga maitho turi ihoya-ini ndukuige tutinahoya mahoya ma rucini riria ngoro yakwa irahoteka thiini wakwa we ni ukoragwo ui haria ngugera taigua
riria ngoro yaku irahoteka thiini waku uyu mwathani ni akoragwo i haria ukugera njira-ini haria nguthiira ona wambeirwo mitego ati nimanyambeire mitego no Ngai ni oi haria ukugera njira-ini haria nguthiira nimanyambeire mutego. Bwana asifiwe sana. Njira-ini haria nguthiira nimanyambeire mutego tiga kumaka. Iniwe ni amakwambeire mitego. Eheria meciria macucu wanyu, eheria meciria ma andu wanyu, eheria meciria ma mutumia waku, ma muthuri waku, ma mwana waku, wikire meciria ma thu ya mwiri ucio waku ni murimu. Gutira makania kuria umite. Mirimu ino ni kwambeire mitego mingi na ni kunyitukitie. No woka na meciria ma ni mundu ni kuohwo ni kwaga kuohoka. Rugano ni rwega no ti hindi ciothe. Bwana asifiwe sana. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni akiigue. Na Ngai witu ni atuteithie. Haya, ino thimu yakwa ni hamire, ndiraruta maundu mothe gakurire gaka. Ngai witu ni mwihokeku. Tahigura mlango wa Sara. Fungua hii mlango. Tahigura mlango wa internet inaonekana kikiratuma. Na kwa ni raha. Llegaré. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Haha nĩ ngwendaga tũrore ithuothe andũ arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ, arĩa tũrĩ TV-inĩ, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, o harĩa ũrĩ tũrĩ ihoya-inĩ rĩa Thaburi 142 na twĩra-inĩ ya gatatũ. Na nĩ gũthagathaga tũrathagathaga ngoro citũ, meciria maitũ nĩ tondũ wa mahoya ma kũhoera arwaru mweri 1 wa gatano. Ti rũgendo rũhũthũ, ti rũgendo rũhũthũ. Tũrabatara gũtheria kĩgongona kĩa Ngai, tũrabatara gũtheria meciria, mĩĩrĩ ĩno itũ, no ti gũtheria nguo na igũrũ. Tũhate kĩgongona kĩa Ngai, tũtherie kĩgongona kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na uge na niĩ haha, mũndũ wothe wĩ TV-inĩ, mũndũ wothe wĩ YouTube-inĩ, nĩ ngwenda ũrore na niĩ na uge hamwe na niĩ. Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone mwena waku wa ũrĩo rĩ ũkũhatĩrĩirie atĩa, wĩna ũritũ ũrĩkũ? Tarora mwena wakwa wa ũmotho, mwena waku wa ũmotho rĩ wĩna ũritũ ũrĩkũ? Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone amu hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndua. Nĩgũkĩaga njagĩte rĩa ngĩro, muoyo wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra. Gũtirĩ na mũcayanĩro ariũ na ithe witũ. Nĩrĩo ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai arore mwena ũrĩa wĩna ruo. Na
tuthaithe Ngai etikire gutuigua. Tarora mwena wakwa wa urio wone amuhatiri mundu ona umwe ungindua ni gukiaga njagite ria ngiro. Mwe wakwa gutiri mundu ungiucaira, gutiri mundu uragucaira. Migambo yothe tukwaria niri matu, mathina mothe tukwariria ni mari matu, na mugambo wothe tukuhuthira umite kuri Ngai. Uguo niguo ngwendaga kuga. Mwena waku uria wakorwo niguo wina thina ni uri matu ni ukuigua. Mwena waku mothe wakorwo niguo wina thina ni ukuigua. Tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Tarora mwena wakwa wa urio wone amuhatiri mundu ona umwe ungindua. Ni gukiaga njagite ria ngiro. Muoyo wakwa gutiri mundu ungiucaira, gutiri mundu ungigucaira. Ona aria murutagira nao matingigucaira. Muri na mwari wa ithe witu no waririe mugambo kuiguika uiguo ni uthamaki wa Yesu Kristo. Murata guo ndangigucaire ndaguguthinikania tongira njirire ati ohirwo ni murata wake na ni ndirathekire muno ira kinjira ndimuhoere kuria Naikuru ati ngukinya mwisho wa mweri murata wake amukorete na ndirathekereire muthuri ucio we tondara gucaira. Akamwira ni njui uri hagu 25 ni negera kana 30 amutigagirie ati tubeca tunini muno. Aranjiraga njohorithania na mundu uyu tondu kuri andu magutaimaga riria warihwo riria wona mbeca na kioho kiu ukoragwo wohetwo meciria ndumenyaga ni kioho. Gutiri mundu ungigucaira. Ndikuri andu mendaga wikare handu ta puppet umarutagira wira. Acio maiyaga makaiya meciria ma mundu. Undu ucio ni urandutirie undu munene. Muthuri ciranjirire ni weka wega bishop ni ndakuona. Ngwendaga undeithie atia na no wone tatari thina. Ni he muthuri wa njohire na no muthuri mwenzake ni mwanake okaga oriria ndaheo kamucara na njira rutaga ira supermarket imwe ku na itura ria Naikuru. No mundu cia taimaga mucara ukiheo oi akambia gukayata kana karia woi ngari. Aranjirire amwendagiria nginya nguo ciake iria nguru. Nikioho ni kuri mundu thingatanite nawe o makano-ini maku uria maandiko maroiga thiini ibuku ria Macakaya. Ndi kuri mundu wohete meciria maku titoni murata haiya agu controlaga uria kwenda. Ni spirit ya divine cia ti ahoi Ngai, iyo ti amuhoi Ngai. Ati to twi ndugu anga ni twekaga haiya ira ndirakuhe ira wa ira. Ngai witu ni mwihokeku. Ona we ni wanona ori woya kamucara ugakora kwa nyumu cine wabangirwo budget to gutiri mundu uragucaira. Ukoraga nginya ciana cianyu cia kubangira budget ndungibanga undu to matiragucaira. Na wai makugu tari kanyamu neo makoiga uyu ndahotire kwibanga na neo magire gugucaira na matia gucaire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Mugambo waku niguo ugugucaira giti-ini gia thamaki. No mugambo wa kirindi ndugugucaira. Mugambo wa ndwani ndugugucaira. Ruo-ini rũu thiini waruo gutiri mundu ugugucaira. No mugambo uria tukwaria turi mugambo-ini umwe kigongona-ini kimwe kia Ngai. Ngai witu ni akuigua migambo iyo ruo-ini rwitu.
Mwathani arogocwo. Laini ya gatatu ya gatano ikoiga atiriri, we Jehova niwe ngayagira, nuyu ungi ukayagira. Njugaga atiriri, we nowe irahiro riakwa, niwe rugai rwakwa bururi-ini wa aria me muoyo, niwe igai riakwa. Haleluya, bururi-ini wa aria me muoyo. Ngai arotuteithia, Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jehova niwe ngayagira, nũ ũcio ũngĩ wendaga gũkaĩra. Andũ aingĩ mamenyerete mona thĩna mahũragĩra ng'ania thimũ. Nĩ ũkũmenya gwitũ nĩ ng'ania, wiugaga wona thĩna kayagira Jehova. Ona arata ciaku marute gũkayagira Jehova. Ndũkareke makũninithie narua, tondũ andũ aingĩ magũtuĩte ngai yao, na kĩrĩa gĩkũgiria Ngai agocwo. Ngai witũ nĩ gũgĩthengia gĩthengagia, nĩguo maandĩko moigaga. We Jehova niwe ngayagira, njugaga atĩrĩ, we nowe irahĩro rĩakwa, niwe rugai rwakwa bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. We Jehova niwe ngayagira. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge, we Jehova niwe ngayagira. We Jehova niwe ngayagira, njugaga atĩrĩrĩ, we nowe irahĩro rĩakwa, niwe rugai rwakwa bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Rekei twĩrute gũkayagira Jehova. Haleluya. Wĩ harĩ ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe raini ya gatandatũ. Kana ũkũwaria ũrũgamĩte, kana ũkũwaria ũturĩtie maru, kana ũkũwaria wambararĩtie moko maku na igũrũ, tondũ tũrĩ ihoya-inĩ. Thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ngũria nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ rĩngĩ, nĩ ihoya, na ihoya tũtingiuga nĩ tũrahoete ira. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Andũ arĩa mathingatanĩte nawe menya me hinya gũgũkĩra. Kiugo nding'ũri kiugaga mũndũ karaũ, ndũgathake na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũkaya wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra, ambararia moko maku na igũrũ wĩ harĩ ũrĩ, wĩre Ngai ndeithũra na arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa ũdivaina, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa ũgonoragũri, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa gũgũikĩria mĩrimũ na gũgũtega, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa gũgũtunya indo ciaku na gũgũtunya thigino yaku. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa manyendagĩra ũru, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mendaga ngĩkua thikwo, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mandunyaga indo ciakwa, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mendaga ndĩ mũrwaru, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Arĩa mahũraga na mĩrimũ, ndeithũra harĩo. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩ gũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndeithũra kũrĩ ũru wothe, na nĩ mũgambo ũkũgweta ume kanua-inĩ gaku. Ũkaire Jehova na mũgambo, wĩre Ngai ndeithũra harĩ arĩa manjohete, harĩ arĩa mangombaga mũico wa mweri, harĩ arĩa makorwo metereire thigino yakwa mamĩanange.
ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũrikũngĩra. Ngai witũ arotũteithia. Ĩ nĩ mwaigua andũ a Ngai, ugai ameni. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 nĩgetha tuge ameni. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngĩcokerie rĩĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ Ngai. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ gĩa ũtharia kĩa ũmaraya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa waganu. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa ũici. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrahoya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa maũndũ matangĩgũteithia. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa ũũru. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngĩcokerie rĩĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu kwĩ hĩndĩ gũkinya mathiũrũrũkĩrie tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Ngai reke ithiũrũrũka rĩa andũ athingu rĩkinyĩrĩre ũtũũro-inĩ wakwa. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha hote gũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho. Nduta kĩoho-inĩ Mwathani. Ona ũkũnduta kĩoho-inĩ nĩ tondũ no ndĩrerirĩria ũkahe muoyo wa tene na tene. No ndĩrerirĩria gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Kĩoho-inĩ kĩa andũ aya mathiũrũrũkĩirie, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Kĩoho-inĩ kĩa andũ aya matunyanaga, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Kĩoho-inĩ kĩa andũ me maheni Ngai, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Ngĩcokerie rĩĩtwa rĩaku ngatho. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngĩcokerie rĩĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Nĩ makoiga ameni. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, ugai ameni. Nĩ makoiga ameni. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Andũ arĩa mwĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, arĩa mwĩ barabara-inĩ itiganĩte mũkĩruta wĩra wa nduthi, arata aitũ othe, arĩa mwĩ thoko, arĩa mwĩ matũũra matiganĩte, ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mathĩna macio wĩ namo. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa family ya ngũĩ thaa ciothe. Mwathani arotũteithia. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai ũyũ arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩoho-inĩ kĩa mũrimũ, ĩra Ngai akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Kĩoho-inĩ kĩa ruo rũrwaria na mũgambo mũnene, kaĩra Jehova na mũgambo ũmwĩre akũrute kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngai amũrathime. Ugai ameni. Ngai ruta ngoro cia andũ aya kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩothe wohetwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Ngai witũ nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Kĩoho-inĩ kĩa ngoro nditũ,
Ngai witũ nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu, kĩoho-inĩ kĩa meciria mathũku. Atĩ ndũrĩ wĩciragia mũndũ wega we, nĩ kĩoho wĩciragia ũru. Kĩoho-inĩ kĩu Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Kĩoho-inĩ kĩu gĩa gũtuagĩra andũ macira Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩoho wĩ thĩinĩ wakĩo gĩa gũtuagĩra andũ macira. Haleluya. Kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai arokũruta. Kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, meciria-inĩ, ngoro-inĩ yaku, Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Aria na mũgambo wĩre Ngai, niĩ ndĩ kĩoho-inĩ kĩa kũnyarara, ndĩ kĩoho-inĩ gĩa kũmena, ndĩ kĩoho-inĩ gĩa kuoha mawĩra ma andũ na kuoha ciana cia andũ, ona ciathoma itikone mawĩra. Ndĩ kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ kĩoho-inĩ kĩũru. Aria na mũgambo wĩre Jehova, kĩoho-inĩ kĩu gĩ thĩinĩ wakĩo nĩgĩo kĩũĩ tondũ nĩ gĩaku, no niĩ nĩnguohorete kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani, kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani, ũtunywo indo ciaku kahora. Ũkoraga nĩ ũtunyirwo iratũ, nĩ ũtunyirwo nguo, nĩ ũtunyirwo kapeti, nĩ ũtunyirwo itĩ, nĩ ũtunyirwo metha. Kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani nĩkĩo gĩtũrĩtie andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtunyirwo itanda, nĩ kĩoho. Nĩ ũtunyirwo birinji, nĩ ũtahirwo. Kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani ĩra Ngai akuohore. Bwana asifiwe sana. Nĩmuonete Kenya ũhoro wa ũtunyani wa indo ũrĩa ũhĩnjagia andũ. Mwathani aromũrathima. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Hĩndĩ ĩyo ngĩtwaririe ũhoro wa gĩkeno kĩa Ngai, na nĩndakenire mũno tondũ nĩndasapotirwo na ciugo nyingĩ mũno, na ngĩona nĩ mwaringithania mũrĩ andũ ana ũhoro wa gĩkeno kĩa Ngai na maguta ma gĩkeno. Ũguo inyuothe mwa participate ũhoro-inĩ wa gĩkeno kĩa Ngai, Ngai amũrathime. Na twaririe tũkiuga gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo kĩhotanaga mbara. Ũguo na gĩkeno gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũkũruta kĩoho-inĩ na gĩgũtũrie tha-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Gĩkeno kĩa Ngai. Kiugo kĩu kĩarĩ kĩhũthũ mũno, no nĩ kĩaneneheire meciria ma andũ, na njĩtĩkagia kiugo nĩ kĩanenehera meciria ma andũ na ũrĩa andũ ma comment, na mũkĩhe maandĩko maingĩ ona mangĩ itecirĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na topic ya gĩkeno kĩa Ngai tũigire kĩrehage thayũ, kũiganĩra, wetereri, kũhotana, ũhonokio mwega, gũtirĩ ũiru, gũtithinĩkanagia, ũkuũku na ũtoria. Nĩ thengio Sara nĩ gũtũririkania wega, na ũngĩhota kwandĩkaga ndĩti ya mweri cigana ũkandĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwendaga twĩciragie ũndũ mwega, ngwendaga twĩcirie ũndũ mũhũthũ mũno. No tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Meciria ma thayũ. Tũtirĩcokagĩra ũndũ mũno. Meciria ma thayũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa ete na amũre nĩ marĩ meciria ma thayũ, matitindanagĩra na maũndũ. Haleluya. Namo meciria ma thayũ rĩ, mahotanaga atĩa? Mahotanaga atĩa?
na ndeti cikandĩkwo wega, meciria ma thayũ. Mũwe na meciria ma thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũwe na meciria ma thayũ rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Tagĩa meciria ma thayũ. Tarora Danieli ena meciria ma thayũ kwa mũthamaki. By the way, Danieli korwo nĩerire mũthamaki Nebukadnezaru agona aragũri manino na monoho nĩguo kũngĩekirwo, no arĩ na meciria ma thayũ. Tigai meciria ma mbara, tigai meciria ma ũru, gĩai na meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Gĩai na meciria ma thayũ. Ĩrĩciragia kũnina ũcio ũngĩ nĩkĩ? Ũtungataga Ngai ũrĩkũ ũtarĩ na meciria ma thayũ? Ũrutaga ũira wa ũhonokio ũrĩkũ ũtarĩ na meciria ma thayũ? Ũtarĩ na meciria ma thayũ na ma gĩkeno, nĩ ũragithagia ciana nyingĩ mũno cia kĩroho. Nĩ ũninithagia nginya rũciaro rwaku tondũ ndũrĩ na meciria ma thayũ. No ũhotomie nginya wĩra wa mũthuriguo kana wa mũtumia waku kana wa mwana waku tondũ ndũrĩ na meciria ma thayũ. Tandĩkĩra mũrata waku rũcinĩ ũmwĩre relax, gĩa na meciria ma thayũ. Tahũmũka hanini ũguo, gĩa na meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tacoka na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 wone Danieli 2 laini ya 12 marakara ma mũthamaki o ta maya matukanĩte na kĩmako kĩa mũriũ. Maya nĩ marakara ma mũthamaki Nebukadnezaru. Danieli 2 kwambĩrĩria 12, nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe tondũ ndarĩ na meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno. Danieli 2:12. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe tondũ nĩaga meciria ma thayũ. Athamaki gĩai na meciria ma thayũ. Atongoria aitũ gĩai na meciria ma thayũ. Andũ a bũrũri wa Kenya gĩai na meciria ma thayũ. Mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kwaga meciria ma thayũ, agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Haleluya. Tathoma laini 13 ũigue. Na rĩrĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe, onao a Danieli magĩethwo moragwo, nginya andũ a Ngai magĩtuĩrwo kũragwo nĩ tondũ wa mũthamaki kwaga meciria ma thayũ. Relax, gĩa na meciria ma thayũ. Athamaki aitũ gĩai na meciria ma thayũ. Atongoria aitũ gĩai na meciria ma thayũ. Ateti aitũ gĩai na meciria ma thayũ. Atĩ na rĩrĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo,
wathiaga gũgĩkunyanagwo, acio othe nĩ mekũragwo, andũ acio othe ogi onacio metuaga hunjia rĩa ng'ũ nĩ mekũragwo, mekũhingĩrwo makanitha metĩkie. Tiga na gĩa na meciria ma thayũ. Nao a Danieli magĩethwo moragĩrwo kĩ andũ a Ngai, tondũ mũthamaki ndarĩ na meciria ma thayũ. Mwathani arogocwo. Meciria ma thayũ marehage kĩ? Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũhotaga gũtua cira na kĩhoto. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũrĩ wohanĩri. Na ndikana maũndũ macio nĩ marandĩkwo ũguo ndĩroiga. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũtuaga cira na kĩhoto. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũtuaga cira na kĩhoto. Mũthamaki aga kũgĩa na meciria ma thayũ, nginya marũa makĩandĩkwo ma Danieli moragwo, tondũ nĩ gũthũgũta thũgũtire, nĩguo maandĩko moigaga. Meciria ma thayũ marehage kĩ? Bwana asifiwe sana. Meciria ma thayũ nĩ marehage muoyo, nĩ marehage gũtua cira na kĩhoto. Na ndenda maũndũ macio mothe mwandĩke ũguo, na rũciũ wandĩke maũndũ macio na gĩthũngũ. Okorwo wĩra wĩkĩre ũmũthĩ ndikana nĩ ũgĩkomire, na arĩa mekũhota kwandĩka na gĩthweri mandĩke, na ithuĩ gũkũ twandĩke na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra meciria ma thayũ marehage kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Na ndirona mũndũ ũranyandĩkĩra haha, ndirona mũndũ ũranyandĩkĩra haha, ndĩrenda handĩkwo haha. Meciria ma thayũ gũtua cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ũndũ wa gatatũ na wa kana, meciria ma thayũ, Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ tuonaga tarĩ wa kawaida. Nĩ gũtuagwo cira na kĩhoto kwĩna meciria ma thayũ. Na meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ũguo meciria ma thayũ nĩ marĩ ũira wa ũhonokio. Nĩ marĩ ũira wa ũhonokio, na nĩ ũrutagĩrwo ũira na kũu nja wa ũhonokio waku, tondũ nĩ meciria ma thayũ. Tarora haha wone andũ makĩrana ũrĩa makenete, andũ anini na atarĩ gũkena makenete, maiguĩte mathũgũta ma mũthamaki atĩ nĩ akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuga nginya ona. Tarora, Bwana asifiwe sana. Tarora makiuga atĩrĩrĩ, atĩ nginya ona Danieli nĩ ũraiguire, ũrĩa wa kanitha ũrĩa wa harĩa wa mahoya ma thikũ 21, ona ũrĩ haiya ũratuĩkire moragwo. Nĩ makue andũ aya kanitha matuagĩrwo cira ũguo. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha nyume ũhoro-inĩ ũcio, meciria ma thayũ nĩ mahũmũraga mũndũ. Ndikwenda kuga kũhurũkia, nĩ mahũmũraga mũndũ. Ndũhũmaga nĩ maũndũ. Meciria ma thayũ nĩ mahũmũraga mũndũ. Na rĩa mũico, meciria ma thayũ moimaga kũrĩ Ngai. Nĩ ithaga rĩa wĩra wa Ngai kũrĩ andũ ake. Meciria ma thayũ nĩ ithaga rĩa Ngai kũrĩ andũ ake. Ũguo nĩ ũhumbĩtwo ithaga rĩa thayũ, no ndũmenyaga.
Ũkĩgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa Ngai. Ũgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa indo. Indo ici wonaga andũ magĩtĩa nacio na tũgĩtĩa nacio ndĩtaranĩrie ho, itingĩkũhe thayũ. No kiugo kĩa Ngai no gĩkũhe thayũ. Na nĩkĩo Jesũ Kristo erire atũmwo ake, niĩ ndirĩ mĩgũnda ndamũtigĩra, ndirĩ manyũmba ndamũtigĩra, ndirĩ ma real estate ndamũtigĩra. Hallelujah, ndamũtigĩra thayũ. Kiugo kĩu kĩha thĩinĩ wa John cigana ta njĩrai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tiga wone thayũ ũgĩũka na mũndũ wa Ngai. Danieli 5 kwambĩrĩria 12:13. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? We nĩwe mũthamaki ũcio? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ ya 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ũguo Danieli ena thayũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro, ugai amen haha, na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Hallelujah. Tondũ ena meciria ma thayũ. Na gũkũ nja nginya thamaki maroiga atĩrĩrĩ, ndikana tũranyitana, atĩ we nĩ tũiguĩte ũkoragwo wĩna roho wa Ngai iria theru. We nĩ wonekaga atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro. We nĩ tũmenyete nĩ ũgĩaga na ũũgĩ, nĩ ũgĩaga na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Ũguo nĩ kũrĩ ũũgĩ mũũru. Ũũgĩ mwega rĩ, tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũũgĩ wa Ngai. Ũyũ thayũ wakinya kwĩ mũthamaki Beliteshazaru. Hallelujah. Mũthamaki Belshazar ndarĩ na thayũ, no thayũ nĩ woka ũkuĩtwo nĩ Danieli. Bwana asifiwe sana. Thayũ nĩ woka ũkuĩtwo nĩ Danieli. Ndiũĩ kana we nĩ ũkuĩte kĩgongona gĩa thayũ. We nĩ ũkuĩte kĩgongona gĩa thayũ. Ndiũĩ kana wĩna kĩgongona gĩa thayũ. Hallelujah. Ngai nĩ arekereirie ũhonokio igũrũ rĩaku nĩgetha ũgĩe na kĩgongona gĩa thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩkĩ gĩatũma Danieli arehwo mbere ya mũthamaki? Tondũ nĩ onire maũndũ ma mũgegia, mamwagithia thayũ. Na thayũ ndũngiuma kũrĩ andũ arĩa mekũrĩaga nao, mekũnyuaga nao, mekũinaga mũgithi nao, makinya merĩ na kuna. Wangana ngo mũhũri wa ngita, nyĩmbo cia kĩgoco iria hihi makĩinaga ndiũĩ. Inanda icio cia mũgeto, tondũ mahũthagĩra indo itaratĩithia Ngai cia gũconorithia wĩra wa Ngai, makĩona njara yandĩka handũ. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa indo cia kĩgongona iria wanaiya, na tũmenye kana nĩ ikũrehagĩra thayũ wĩ gwaku mũciĩ.
kindu kiu wana yari gakasifu kau wana yari nigakurehagira thayo wi gwaku mucii kindu kiu wana tunyana ri nigikurehagira thayo wi gwaku mucii giti kiu wikaragira ri nigikurehagira thayo wi gwaku mucii tondu wakigurire na mbeca cia kuiya wakigurire ni gutunyana watunyanire gitanda kiu ukomagira ri nigikwaragiria nigikurehagira thayo. Bwana asifiwe sana. Mbeca icio urehagira ciana nacio thukuru ri nikurehagira thayo. Mbeca icio waiyire cia kanitha ri kana wana iyari nikurehagira thayo. Andu a Ngai mwathani arogocwo. Wina thayo ngoro-ini yaku. Gĩa na gĩkeno ngoro-ini yaku. Gĩa na mwĩhoko mũnene ngoro-ini yaku. No gĩa na thayo. Thayo ũroneka kũ? Kũrĩ ũhonokio. Nĩ mũraigua atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩ mekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Nĩ maremirwo tondũ thĩinĩ wao gũtirĩ na ũhonokio na gũtirĩ na thayo. Na ũhoro ũyũ tũrawaria na njĩra hũthũ, nĩ tũgũcoka tũwarie na ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ ũrĩa Danieli arĩtie. Ndĩrenda kwamba gũkũrehe hakuhĩ mũno na njĩra hũthũ tondũ ndaingĩra maũndũ-inĩ maritũ rĩ mũno rĩ nĩ megũkũritũhĩra na ndikwenda. Ndĩrakũingĩria ibuku-inĩ rĩa Danieli kahora kahora nigetha tũgĩcoka kwaria ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio nĩ ũgũkorwo wĩna idea. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩ mũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani tondũ matirĩ na thayo. Bwana asifiwe sana. Gĩai na thayo ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na thayo wa Ngai nigetha mũtorie mbara ciothe na ũira ũrutwo na nja atĩ ngoro cianyu rĩ nĩ icagũkĩte mũno. Mũndũ ũcio rĩ ena ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nyendaga kũrĩkia tene nigetha andũ akwa nao makahota kwĩbanga ndikae kũmacerithĩria nao macerithĩria ciangĩ. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega, we mwene thayo, nĩ thengio nĩ thayo wa ũhonokio, nĩ thengio nĩ thayo wa ũtorania. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahe thayo. He thayo wĩra-inĩ waku na ũtungata-inĩ ũrĩa ũhete. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo
kuri andu aku. Andu aya nĩ marutaga indo ciao, nĩ marutaga sadaka, nĩ marutaga mĩhothi yao, nĩ marutaga icunjĩ cia 10 na maciaro ma mbere, na nĩ marutaga magongona mao. Handũ hothe harĩ kĩgongona gĩaku, igongona rĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũhinga kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndirĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke gĩkarĩkĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũiru kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũhinga kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino ya andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Marathimĩre wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmutige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Gacuria Imone nĩyo ndahandĩra ofa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na ngwĩciria program citũ nĩ gũcokereria ũrĩa itariĩ, ona gũtuĩka Jambo Radio ila ndinahota kũingĩra, no nĩ gũka wega ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Bye bye, God bless you. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gya 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeria yoguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.